Nĩ wa kũririkanaga o Kalau. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo mambĩte hema na atongoria arĩa mararutithanagia wĩra na Seneta Methu kũrĩa tũgĩte na kanya ga kũigua marĩa maracũngĩrĩirie ũhotani wa Sammy Kamau Ngotho, akiuga ndariri cia ũhotani cionekanire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa wamũrani. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũracokio maratathi, reke nyambĩrĩrie nomination. Nomination ĩgĩkwo niĩ ndiarĩ gũkũ, ndarĩ nja ya bũrũri. No ndona mĩtandao, ngĩona andũ arĩa maumĩra, kwarĩ ona Friday, gũthura candidate wa UDA. Ngĩcoka ngĩona the following day now Saturday, andũ arĩa maumĩrire gũthura Sammy Douglas Kamau Waweru, tondũ nĩwe magĩthurire na nĩkĩo atuĩkire candidate, ndonire kĩhana gĩthurano kĩrĩa kĩnene biũ. Na nĩ maumĩrire na njĩra nene mũno. Rĩu ngĩona hau, one nĩ twagĩa na candidate. Rĩu tũgĩcokia maratathi, macokirie mũthenya ũmwe mbere itũ andũ a UDA. Nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa ya nomination rĩ, magĩciria nĩ makũrehe andũ. Andũ marehirwo kuma Kĩnangobu, kuma Naikuru, Naikuru njiguaga gwatũmĩtwo mbathi ithathatũ. Thutha ũcio arauga nĩguo monire bata wa atongoria gũka hamwe, no mĩcemanio yao matingĩacemanirie mahoteri-inĩ. Mabataraga kũndũ ndeto itangĩtamba amu ona thingo ciĩ matũ. Nĩ Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa akĩnjĩra tũrenda gũikara handũ twambĩrĩrie kũbanga wĩra na tũtikwenda gũthiĩ handũ mũkawa, twathiĩ o kũrĩa gwaku. Na ti kũhoya rũtha kana kũnjĩra atĩa, nĩ kũnjĩra atĩ twathiĩ kũrĩa. Magĩũka gũkũ na MCA a Nyandarũa, ndiũĩ kana nĩ MCA a Nyandarũa no matarĩ mathiĩ State House, matirĩ mathiĩ handũ harĩ Ruto, ona metwo matiĩtĩkagĩra. Koguo mokire gũkũ makĩbanga wĩra, ithuĩ twakorire rĩu mabangĩte wĩra, mũndũ no gũtũmwo aratũmagwo kũrĩa ũbataire kũrutĩra wĩra. Kuuma hau magĩtua itua rĩa gũthimana icoka cia ũtongoria, makĩgayana matũũra kũringana na cikĩrio cia kura. Mũrĩega? Nĩ Kamau. O mũtongoria akĩheo gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra aikari matiracenjio meciria. Tũkona uge witũ tũngĩra mũndũ witũ tũmwe tũmwende ũyũ akacongo angĩona kura ici atũhote na ma ithuĩ nginya thĩ yothe nĩ yatũmena. Thengia wa mbeca na iheo mama, Kĩhara akiuga wĩrutĩri wa atongoria arĩa marutithanagia wĩra na Methu manyitanĩire na aikari nĩguo ũhotithĩtie ũhotani wa kĩama kĩa DCP. Wĩra nĩ wendaga mũbango na nĩ twabangĩirwo wega mũno, ũgathiĩ ũkerwo we station yaku ĩretagwo adopt a polling station. Rĩu ĩyo nda adopt rĩu nĩyo nĩ yakwa. Area ĩyo thiĩ nga campaign, area ĩyo ngacarie mobilizers, area ĩyo kũrĩ na poll heads mabangĩire gũkũ. Koguo ithuĩ twathire rĩu gwĩka campaign. Koguo mũndũ arathiaga agacemania na andũ ake, ũgakĩmahe ũhoro, ũkamahe ũhoro na ũkamahoya kura. No ũhoro wa kũheana wa Ruto nĩ mũhũthũ mũno, tondũ nĩ ahĩtĩirie andũ aingĩ mũno, andũ nĩ arakaru ona to Karau. Wamera maũndũ marĩa ekĩte, na tondũ no ithuĩ twamũthurĩte rĩ, rĩu ũgakora andũ arakaru, marakena maigua mũndũ ũrahota kũmahe ũhoro. Arauga ũritũ mũnene ũrĩa mararĩ naguo nĩ gũbanga mĩcemanio ĩtekũrĩana na ya ang'ethanĩri ao, akiuga nĩ mararĩragĩra Wanjikũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo eyonere kanyamũ. Ta rĩu akwa maranjĩraga atĩ rũciũ nĩ ũkarehwo mbeca thaa cigana ũna, makanjĩra reke tũke thaa inyanya twambe tũkagĩre mbeca. Akorwo marareherwo thaa inyanya makanjĩra reke tũgacemania kĩroko ĩ, tũcoke tũkagĩre mbeca. Ngĩmera thiĩ mũhe mbeca. Ũgacoka wona mbeca icio maheo imwe makaigĩra Kamau candidate wao. Hĩndĩ ĩrĩa kwanja arumirwo agĩtwo chokora nĩ Moses Kuria, rĩu ĩyo nayo ĩrarĩ selling tag ya mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Maugire ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgũrĩra Kamau thuti ya gũgathiĩ kwĩhĩta mbunge. Ciringi ikũmi ikũmi, believe it or not, Ann, ikũmi ikũmi nĩ irakinyire 400,000. Akĩrĩkĩrĩria augĩte Ol Kalou nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩgakorwo, akiuga no ta karumbeta karĩkĩtie kũhuhĩrwo President William Ruto mũgithi ũgĩkũra. Andũ nĩ arakaru, andũ nĩ mathĩnĩte mũno, na andũ makaga mwĩhoko harĩ thirikari ya Ruto. Ũguo plus gũthura MP wa Karau, andũ a Karau nĩ marendaga kuonia Ruto a lesson. Maramwĩra this is only the hits, you'll see the final. Ĩĩ, koguo rĩrĩa marauga one term, they mean it and it is going to happen. Let me tell you. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.